Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Maita maingĩ rĩrĩa mũndũ akũra ndakoragwo arĩ na hinya wa kwihotha maũndũ-inĩ maingĩ marĩa monagwo nĩ andũ mataikĩtie matukũ mũno. Oĩkaine ta Captain Josphene Nyagiko wa Ikũmbĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 98 na ũrĩa waciarĩirwo Gĩthũngũri Local 5 itũra-inĩ rĩa Kamarwa. Nĩ certificate ĩrĩa twaheirwo nĩ mũndũ wori. Ũkĩmũrora ndũngĩciria no akorwo na ũgĩ wa mwanya gũkũ akĩambĩrĩria na gũtũtarĩria mũtũrĩre wake. Hĩndĩ ĩrĩa ndakũrire ngĩrathagĩra maũndũ mega, ngĩraga maitu atĩ rĩrĩa nganeneha ngendaga kũruta wĩra mũno na nguage mĩrigo mĩritũ. Rĩu nake maitu akĩnjĩraga nĩ wega. Aingi aitũ tũiguaga o ng'ano cia ũrĩa wiyathi warũĩrĩirwo na ũrĩa maithe ma maitho maitũ na cucu aitũ merutĩire mũigua na mahira nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maingata na kwĩyeheria wathani-inĩ wa nyakerũ. No hihi atumia mehothaga mbara-inĩ ĩno nĩkĩ? Ũrĩa ndaingĩrire rĩ, ndarĩ mũruti wa wĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa anyitirwo nĩ ndaiguire ruo mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmũrora Murang'a ngĩigua ndiretĩkĩrio kwaria nake, tũrarĩ na mĩhehu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, werwo atĩa? Ĩhĩ ndatuirwo mĩaka 7. Nyagiko agatarĩria ũrĩa mũthuriwe anyitirwo na akĩohwo mĩaka 7 na thutha ũcio akĩgĩa na ũrume makĩria wa mbara. Ndaigua oho mĩaka 7 rĩ, na ndarĩ ũndũ ekĩte rĩ, na niĩ ngiuga atĩ ngũruta wĩra kaba nyitwo njĩkĩte ũndũ. Ngĩtua itua na kuma hau rĩ ngĩmena mũthũngũ, ngĩtuĩka wa kũrutaga irio na gũkuaga na gũtwaraga mũtitũ ngatwara. Na haha Nyagiko kana Captain agatarĩria moritũ marĩa akorire akĩgerera ta mũtumia na kumana na ũrume wake ndonanagia gũtharenda na kũrĩa ningĩ ekorire agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mwaka ũmwe kumana na gũthiĩ mũtitũ nĩguo kũrũĩrĩra wĩyathi. No ti kũnyitwo ndanyitirwo, ĩhĩ nĩ kwĩgereria. Rĩu niĩ ngĩkiuga nĩ wega. Mũthigari ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩarĩra Gĩthweri akiuga, wewe njinga sana. Ngĩra na ngoro atĩ we mũthigari korwo nĩ ũnjũĩ ndũngĩaria kiugo ta kĩu, atĩ ona ndikwagĩrĩirwo kuohwo mwaka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte wa mauma, nĩguo ndohirwo ngĩgĩtwarwo njera yake. Nyagiko agatarĩria ũrĩa aiyũkirie rĩtwa Captain. Twakinyire handũ gũgĩtuĩka nĩ tũkũheo raniki, ngĩgetha andũ arĩa tũgũthiĩ nao, tũgĩtwarwo kũrĩa twahereirwo raniki, na tiga harariganĩra nĩ nyandĩkĩte, nĩho ndahereirwo raniki ya Captain. Nĩ kĩmathi na mbũtũ yake. No hihi Nyagiko kana Captain ekorire Makũyũ atĩa? Na twagĩikarania rĩ, maũndũ nĩ maingĩ. Ndaikara itarĩ na kana rĩ, tũkĩhana tũkũhĩtania. Rĩu ngĩkiuga atĩrĩ, tũgĩtigana. Na kuona Nyagiko ndarĩ na mũgũnda wake akĩambĩrĩria mũtũrĩre wa gũkombora nyũmba gũkũ Makũyũ, kũrĩa ambĩrĩirie mawĩra make matiganĩte kuma mwaka wa 1965. Nĩguo ndambĩrĩirie kũruta wĩra wakwa wa gũtuma. Na nĩguo ndagĩũkire gũkũ Makũyũ. Rĩu Makũyũ rĩ, nĩkuo ndũrĩte mĩaka ĩyo yothe.
Nyagiko ndarathimitwo na mwana umwe noguo agikorwo na family ciao ikimurega na kuria acokire kwira mwari wa nyina amuhe mwana umwe uria mangiikara nake. Ndona ndiraikara uguo ri ngiciria atiriri tondu no ndirenda kugia mucii ri na ndirathukuma ri ngiaria na mwari wa baba ngimwira he kairitu nigetha tuikarage nako. Thutha ucio niguo Nyagiko kana Captain ambiriirie guikara na Joyce Wambui ari na ukuru wa miaka 10 na uria twito we. Na kumana na wendo wa mwanya oro undu umwe na kiheo Nyagiko agietha andu aria acokire gubundithia uria bara ya Mau ya rwago na ihinda-ini riu Nyagiko ari na ukuru wa miaka 85 makiruta CD cia mithako iyo iria yetagwo kungu maitu na hunyu wake. Ndetaga gwika uguo nigetha riri ndimoni uria twarwaga na tondu no ndimonirie ri ngiaria na mwanake witagwo David akinyonia riu nigetha urute andu aya ri tuguthie mutito-ini guku Makuyu ngithura nake na ni ukumona. Nyagiko kana Captain ndakwite ngoro ona thutha wa mithako iyo no ni acokirie akiandika ibuku ria mbere riria rietagwo tulipigania uhuru no uria wamurutire ibuku riu akiriruta na githungu na akiura nario ruraya na thutha wa guikara akiriona na mundu ungi riandikitwo atiriri kaba yario tulipigania uhuru serere akihitha ndigitwarwo ruraya ritigana gucoka na guku riatwarwo ruraya ri tondu twariona andu angi twakirutanaga wira na uri ni kwageire mundu wokire na ibuku athiete ruraya gucerera ciana ciake agiuka na ibuku riu. Nyagiko akoretwo akiagagio ni andu matiganite na gutunywo mbeca iria onaga na ruo guku akirwo ni eguteithiririo kuruta mabuku make. Kio giake nikio gitumaga okirio tuku kwandika mabuku make na Gikuyu tondu andu ni moire kiunuhu ri ngiaga mundu wa kunyita guoko ndageria kuonia mundu ri anyonie njira ri ngerwo ni nguka nduraga uguo ene waigua ona ndutite wira mwega uguo. Thengia ya moritu maya mothe Nyagiko ni acokete akaruta ibuku ringi kuona wendi wake ni mukenya wothe kwigwatira ibuku riri na kurithoma ona gutuika we ndari na uhoti wa gucabithia mabuku macio. Ndendaga nigetha andu othe mamenye wiyathi haria woimire wendo wakwa ari ucio nikio giatumire ndute ibuku. Nyagiko no atumaga itambaya na indo cia magemia ikaire thi kumana na thina uria enaguo wa mwiri. Joyce Wambui niwe ukoretwo agiikara na Nyagiko na uria mambiriirie guikara nake ari na ukuru wa miaka 10 na agatutariria thabari yake. Odio primary tondu andu aria mangitwo ciana ciake aria areraga aria arerete ni mamutiganiirie riu nie tukoretwo nake kuma ndi thukuru na ona ndaima thukuru. Ona kuhana uguo Wambui ndagite moritu anatungana na mwagitungatira Nyagiko na muno ari kunyururio kuona ona maraikara nyumba ya gukombora. Ona tikwirwo undu ucio ni kuria ukoragwo wi thiini wakwa wa kumwenda na kwenda andu akuru na kwenda guikara nake ngimutungata tondu ona tariu kuma haria aremereirwo ni gwitwara kioro nie nguite murigo wake wa athira kioro nyumba
Kairitu gaka ka Wambui niko kanoya ithenya ria nyina ria gutungatira Nyagiko riria nyina na koma thibitari. Nyagiko no atutariirie ciĩgiĩ nguo ĩrĩa humbĩte ya kĩmbirarũ na oho ngerenwa ĩrĩa arauga aheirwo nĩ Moi. Nguo ĩno ndamĩgũrire 1970. Ngĩthiĩ nduka-inĩ Thĩka ngĩkora gĩtambaya gĩkĩ ngĩgũra, ndagũra ngĩtumĩrwo oro kũu. Mbica ĩrĩa ndahũrirwo rĩ, ngĩruta ibuku rĩa mbere rĩ, ndarĩ neno. Wendi wa Nyagiko nĩ kuona akĩgĩa na handũ angĩta hake, gũkũ akiuga andũ arĩa anini matigarĩte a Mau makoretwo magĩikara mĩtũrĩre mĩritũ. Nĩ ingĩenda kwaria na mũtongoria wa bururi nĩ ũndũ andũ arĩa twarũĩire wĩyathi tũtirĩ ũikaro na rĩu twerekeire gũthira. Nĩ agerie atũririkane nĩ ũndũ tũtigarĩte andũ anini. Nake Wambui ndagĩte kiugo kũrĩ arĩa matiganagĩria aciari. Kĩheo gĩa ũtungata kĩheanagwo nĩ Ngai. Korwo mũndũ etĩkĩra amenye Ngai nĩwe mũbango wa mũtũrĩre wa mũndũ na gĩtũmi gĩa kũmũiga. Rĩrĩa twateithĩrĩria aciari aitũ makũra, tũkoragwo o tũkĩgaĩra kĩrathimo, no rĩrĩa weguna na kĩo kĩa mũndũ, ũkoragwo ũkĩmũcaithia. Kwĩragwo ngware irongoragia mũngwethe na nĩkĩo Nyagiko atarĩ akua ngoro harĩ wendo wake wa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo ahotete kũruta ibuku ta rĩrĩ arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ rĩgũkinyĩra mũkenya wothe na amenye harĩa bũrũri waumire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.